Ciugo cia gututongoria hiroima Mathayo 25 kuma 15. Mathayo 25 kuma 15. Akene imwe ciao taranda 5 na ingĩ taranda 2 na ingĩ taranda 1, ona ng'ombo kũringana na ũhoti wayo agĩgĩthiĩ ũgeni. Praise him. Amen. Agĩgĩthiĩ ũgeni. Mwathani aroheo goci. Amen. Njĩkai ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Tũkwenda kwambĩrĩria kĩgoco nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩkũrũga ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Makofi kwa Bwana Yesu. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Eni, oya moko maku igũrũ ũguo wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Wewe mũnene ũhotaga mothe Jehova. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Wĩtagwo Jehova Jireh, Ngai wa Isiraeli, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa
goca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩnda kũgoca nĩ tondũ Makofi kwa Bwana Yesu. Yes. Ndabarania moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩnda kũgoca nĩ tondũ nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe naniĩ nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩnda kwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩnda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe naniĩ nĩnda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega njikaraga njothereire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthereirie makiuma thĩno tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Isiraeli marembere Ngai mbere irio ituna gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Makofi kwa Bwana Yesu. Papa nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo na nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Papa nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Papa nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Papa nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Nĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Nĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku no rĩo inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku no rĩo inene Nĩkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai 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 Amen. Thank you, Jesus. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani hingũra kanua gaku no mũthathaiye nĩ tondũ nĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuge ta Daudi tiga nĩwe ũrarĩ mwena witũ thũ citũ rĩrĩa iratũkĩrĩire nĩ ingĩratũmeririe tũrĩ muoyo no nĩ tũragũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ gũkorwo ho gwaku gũtinareka tũninwo nĩ thũ citũ tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We give you praise, we give you glory. Just worship him deep from your heart. Just worship him. Tell him, Lord, was it not for you who has been on my side, where would I have been? Ninakushukuru Bwana. Oh,
Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania turere ciothe ni koinamagirira nayo ngoro eno igagutia we mutheru mwire Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania urere ciothe ni koinamagirira nayo ngoro eno igagutia we mutheru nidagutia we wabararetio igoro muno nidagutia takuinamirira nidagutia Jesu mwega nidagutia haleluya we wabararetio igoro muno nidagutia twakuinamirira Jesu twakuinamirira Jesu mutheru twakuinamirira Jesu we mutheru just tell him he is holy this morning. Any other God is just but our works, is our imagination. But this morning we worship the Holy One, the great I am. We are in his presence today just to worship him. Turanyitana na athuri mirongo iri nana na ciũmbe inya ciĩ muoyo tũgĩgũthathaiya tũkiuga wĩ mũtheru, we ũturaga njĩra hurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũragũthathaiya, nĩ tũrakũinamĩrĩra, tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wagĩrĩire Jesu, gũtirĩ ũngĩhananio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh, tunakuabudu Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Pokea sifa na utukufu wote. We give you praise and glory. Shalakata. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Oh. Shalakatarabuza. Ne wagereire Jesu, ne wagereire Mwathani, ne wagereire, ne wagereire Mwathani, ne wagereire, ne wagereire Mwathani, ne wagereire, ne wagereire Mwathani, oh, ne wagereire Jesu, ne wagereire Mwathani, oh, ne wagereire
getawe gotire gayoge gotire gayoge tawe netwagotea Jesu netwagotea Mwathani netwagotea Mwathani ole mutheru Jesu ole mutheru Mwathani ole mutheru Mwathani ole mutheru Jesu ole mutheru Mwathani ole mutheru Mwathani gotire gayoge tawe gotire gayoge tawe gotire gayoge tawe gotire gayoge tawe wagereire Mwathani Muthamaki ogwo niguo turauga rucine rwa umuthi hati we ni wagereire Mwathani ni tondu kuu iguru riothe Ngai na guku muhuro wa riuwa gutire Ngai ungi tawe Jehova na nikio we want kuga ati ugoci ona gitio na kwambarario Mwathani ni ciaku rucine rwa umuthi Jehova maroho maitu ni manyihite mbere ciaku Ngai twatuika agucuthiriria unene waku ona uhoti waku Ngai hugatutoria rucine rwa umuthi tukainamira tukauga ni wagereire Baba Muthamaki rucine rwa umuthi ni tukwenda kunyiha mbere ciaku twacuthiriria unene waku na uhoti waku Ngai ni tukwenda kumbura mehia maitu maria tukwihitie Jehova ni tondu gutiri umwe witu angerugama mbere ciaku Ngai auge ni agereire Mwathani mandiko maitu maku matwirite atirire Jehova tungikiuga tutikiri ehia tungikoo tugigutua maheni Mwathani na mandikire thiini waku Jehova na tondu ma niyo thiini waku Ngai na we turite uri Ngai wa ma tutingihota kwihitha mbere ciaku Ngai na nikio twigwataniro mwe Mwathani ni twathengera mbere ya gitiini giaku homwe witu akiumbura wihia wake ona waganu wake mbere ciaku Ngai Muthamaki twaguthaitha ututhambie na thakame yaku na nigetha twagirire mbere ya maitho-ini maku Ngai na nigetha igongona riria tugukurutira rucine rwa umuthi Jehova Ngai ni ukuritia na ni ukuriamukira Ngai witu Muthamaki ni tugugucokeria ngatho tondu kiugo gitwirite atirire Jehova ni tondu waria watwendire Muthamaki we ni kurekia warekirie muru waku wa mumwe na nigetha oke akue gikuo kiari na ruo keyeretwo ni mathina maingi nigetha muthenya wa umuthi tungiteka ciana ciaku Ngai na nikio ni tuguguthengerera ta ciana iria Mwathani we ciarire Jehova tugiguthaitha utuiguire tha Ngai witu na mandiko maku matwirite atirire Jehova tugikaumbura mehia maitu tugetikia atirire Ngai witu we Muthamaki ni uturekerete Baba na nikio ni tukwenda gwitikia in one fellowship o God hati Muthamaki ni utuheire mehia maitu na ithuĩ tũrĩ atheru tũrĩ athingu Baba na nikio no tuhote guthengera mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai Muthamaki tukwambararie tũgũtĩe Jehova ni ũndũ wa mawĩko maku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai witũ homwe witũ
twena ngatho na kũrĩwe baba nĩ kĩama kĩnene ũtũringĩire Mũrungu mwega mũthamaki kĩogima mwega wa mwĩrĩ baba witũ tũtiroya tarondo wa kawaida gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ but this one we are calling it as a miracle dear Father nĩ tondũ tũramenya mathibitarĩ-inĩ maitũ Ngai nĩ kũiyũrĩte arwaru marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte baba witũ but for us because of your grace and because of your mercies oh Father nĩkĩo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani hamũkĩra ngatho citũ Mũrungu mwega na wacio marwarĩte Jehova nĩ tũkũmambararia na kũrĩwe nĩ tondũ no wĩra wa moko maku Ngai witũ ũngĩtuĩka wa kũmaiguĩra tha ũtuĩke wa kũmahonia na nĩgetha ũgocwo thĩinĩ wa mathibitarĩ ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ Ngai witũ ningĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo twĩ muoyo this morning oh God ito mũhaka tũngĩkorwo twĩ muoyo mwathani nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte mwathani mĩrimũ yũkĩte na ĩgoka mwathani nĩgetha tũtue matigari mũthenya wa ũmũthĩ we are not taking it for granted for us to be alive this morning oh God na nĩkĩo nĩ tũgũgũcokeria ngatho tũgakwĩra nĩ wega nĩ gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ hamũkĩra ũgoci hamũkĩra ngumo ona hamũkĩra gĩtĩo mwathani thiĩ na mbere mũthamaki na gũtũiguĩra tha na gũtuĩka wega nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova ona nĩ gũtũririkana na cikaro Ngai witũ nĩ ũtũrathimĩte na mĩciĩ tũgakwambararia nĩ ũtũrathimĩte na athuri tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũtũrathimĩte na atumia tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũtũrathimĩte na ciana tũgakwĩra nĩ wega rĩu mũthamaki tũragũthaitha Jehova tũtingĩhota thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũtarĩ nawe Ngai witũ na nĩkĩo nĩ tũragwĩta wĩingĩrĩre cikaro citũ mwathani na nĩgetha hinya ona ũhoti waku wonekane na njĩra nene Ngai mũthamaki nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ ũrĩhotanĩire ciana citũ mwathani igathiĩ ta muoyo ĩrarĩkirie gũthira mwathani magacoka magatũjoin thĩinĩ wa cikaro citũ mũthamaki nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ tũĩ gwĩ ciana ciaingĩrire thĩinĩ wa first term mwathani na matinainũka thĩinĩ wa cikaro ciao nĩ tondũ mwathani amwe matirĩ kuo Ngai witũ no ithuĩ Ngai witũ by your grace oh Father nĩ ũmenyerire ciana citũ mwathani nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai witũ thire mbere na kwĩgocithia thĩinĩ wa cikaro nĩ tondũ nĩ tũĩ Mũrungu mwega warũgama thĩinĩ wa cikaro mũthamaki kanitha nĩ ũrũgamĩte Ngai witũ na nĩkĩo nĩ tũrakwĩra nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa Presbyteria Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wega baba because we are Presbyterians, dear Father, because of your purpose and your reason, dear Lord. We are not taking it for granted, Almighty Father. Na nĩkĩo nĩ twagũthaitha Ngai witũ ũngĩririkana kĩama kĩrĩa kĩnene baba witũ arĩa maikaraga thĩ mwathani magĩthondeka maũndũ ma kanitha witũ mwathani tongia meciria mao na kiugo gĩaku Jehova na roho waku mũtheru matungatagĩre Ngai witũ nĩgetha rĩrĩa megũtwĩciria kana megwĩciria wĩra waku mũthamaki ũkoragwo nĩwe ũraruta wĩra baba mũthamaki ũcoke harũrũke Ngai witũ nginya gũkũ tũrĩ Mũrungu mwega nĩ tũkwenda kũririkana our elders in Almighty dear Lord mũthamaki tũgĩgũthaitha Jehova Ngai ũngĩthembe na kũmatongoria na kũmeka wega rĩrĩa mareciria ũhoro wa wĩra waku mwathani ririkana mũtungatĩri witũ na njĩra nene mũthamaki rĩrĩa egũthiĩ na mbere mũthamaki ũrĩ tha kũmathakĩrĩra mwathani ũkamũheage Jehova nĩgetha agatũtongoragia na agatũtungata baba witũ ho ũrĩa ũkwenda mwathani nĩ thengio Jehova tondũ nĩ ũreka wega thĩinĩ wa kanitha witũ in all the fellowships oh God na atongoria othe a kanitha witũ Mũrungu mwega wona kanitha waikara wega baba ona guo bũrũri-inĩ wĩikarĩte wega Ngai na nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki thiĩ na mbere na gũthamaka na njĩra nene mũthamaki nĩ twanyihire tũgĩgwĩtia atongoria na nĩkĩo nĩ tũkwenda gwĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ Jehova nĩ ũgũthiĩ mũthamaki ũrĩ tha na mbere mũthamaki na gũthamaka thĩinĩ wao nĩ tondũ mũthamaki wĩna hinya na ũhoti nĩ thengio nĩ thayũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nowe wĩkĩte o Mũrungu mwega nĩ mwega nĩ mbura ya kĩrathimo araturĩria nĩ wega nĩ gũtũne gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku na tũgakwĩra nĩ wega thiĩ na mbere na kwĩgocithia thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani thiĩ na mbere na kuonekana na njĩra nene baba ũkĩririkana our youths na njĩra nene Ngai witũ thiĩ
na mbere muthamaki uretha na kumeguoreria na nigetha mathire mbere na gukumenya Jehova Ngai ni turagutia rucini rwa umuthe ni uri ukoretwo uri mwihokeku kuri ithuĩ Ngai witũ ni wega ni kiheo kia uhonokanio Mwathani kiria tukinyeirie rucini rwa umuthe thie na mbere na kwigocithia thiini wa miturire itu muthenya wa umuthe ni tukite mbere-ini ciaku nigetha tuigue na tuigue kuma na kuri we Jehova nikio ni tukwenda kuheana muheani wa kiugo na kuri we muthamaki uretha muhuthire na njira nene na nigetha atwaririe Ngai witũ horia wendete Ngai witũ na nikio matu maitu ma kiroho mahingure na nigetha tuigure iguru rirenda kuga Mwathani na nikio roho waku mutheru niwe tunyitite ugeni nigetha tuike wa gutuika mututongoria Baba na nigetha thamake na njira nene maundu mothe megwikwo thiini wa kigongona-ini giki Baba witũ reke megwo kuringana na kiugo giaku Jehova githire mbere muthamaki na gutwambararia githire mbere muthamaki na gutuiguira tha hona gutwariria Ngai witũ tukiingira thiini wa murango Mwathani tuingirie tutegemeire Mwathani Jehova Ngai ni ugutumenyamarira mabataro maitu Ngai na nikio mothe tumarehete na kuri we Ngai tugitikie gutirio kuma thiini wa murango uria Ngai witũ uria tuingirire Jehova Ngai ni tondu ni uratuika wega Baba na nikio ni twisarendete na kuri we Ngai as we believe this morning oh God muthamaki ni ureka maundu manene thiini wa githomo kia muthenya wa umuthi na nikio twakeneane na kuri we Ngai tugitikia ni uguturathima na ni ugutwika wega na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ ũtũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene amen. Nĩ wega wega mũno Baba wĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ wega mũno mũno Baba wĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara. Amen, amen. Reke tu appreciate praise team itu na tuhurire Ngai makobi ni undu wa hau tukinyete. Thank you. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuinĩra Mwathani rĩa kugoca Mwathani na nĩ tũkwambia na kwaya itũ tucokererwo nĩ neema coke tũrĩkĩrĩrio nĩ praise team. Kwaya karibu.
Amen. Ngai atuteithie kurumia mudharafa Neema District. Hata wale wamekaa huko nyuma wakuje. Umeahidi ewe Bwana, Uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi
ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha hatarini kila siku. Usifiwe, usifiwe. Ahidi ewe Bwana, uniache hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniache. Wewe ni Mungu, uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako. Umeahidi wewe Bwana, uniache hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniache. Wewe ni Mungu, uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Baba hata mama wanaweza kunipaga, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniache. Umeahidi ewe Bwana, uniache hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniache. Wewe ni Mungu, uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana, uniache hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniache. Wewe ni Mungu, uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Praise him. Boni, Thank you, Jesus. Boni, waiting for you, please. Jehova niowe kona nikwendete, ona no kubororeke nikwendete. Woi ngoro yakwa Jesu reke kugoshithagie, mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Woi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Woi na thakame ya goro waitire mũtĩ
wa igũrũ igũihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Weoya roho wa roho nĩguo ũhoro wa ma njoe ngoya wĩtĩkio ũragie mĩguĩ ndĩhumbe gĩtukũ kĩega kĩa ũhonokio gatoka ũthingu ndĩhumbe gĩthũri woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore na tondũ nĩ mwega nĩ ũnyũmĩrĩirie ũkanjĩra mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku we nĩwe watoranĩirie ndungata cia tene Jesu wakwa kaũhumbe ũtorania woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore ona kũngĩkinya hĩndĩ magerio maingĩhe ona makaneta mwaki wa ũbiriti nĩndahoya mwathi Jesu ũkandirikana reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Amen. Reke tu appreciate wega Ngai nĩ ikundi ciothe cia goca mwathani. Amen. Mungu awabariki. Nĩ ihinda rĩa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na kũhoera ciana citũ. Mũtungatĩri nĩ egũtũtongoria. Watoto wakuje, watoto wote wakuje, watoto. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta yake warie noguo magathakara manage make magathera
Muriega ciana. Muriega. Habari zenu? How are you? Oh, mnasikia Kizungu? Sawa. Asante sana. Tunataka tuombe pamoja na tunashukuru. Si mmefunga shule sasa? Mungu amekuwa mwaminifu, mumemaliza first term. Sasa mkirudi next term itakuwa second term. We are so happy. Haya, ni tuhinge maitho tuhoe. Funge macho tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya watoto hawa. Watoto hawa ni baraka maishani mwetu. Tunasema ni asante, umekuwa pamoja nao, umewalinda, umewahifadhi, umewabariki. Asante kwa pumzi yenye uhai na afya bora na kila baraka ambazo zimewafikia, chakula, vinywaji, mavazi, mahali pa kukaa. Umewapa wazazi na waangalizi, na zaidi ya yote umewafungulia njia ya kuja katika nyumba yako ili wajifunze neno lako. Tunakushukuru sana na kuwaombea walimu wanaoshughulika nao, kuwaongeze upendo na mzigo wa kuwalea watoto hao katika kumjua Mungu. Tunaomba ya kwamba yale wanafunzwa yawajengee msingi ulio imara watakaotumia kwa maisha ya baadaye. Watakapokuwa wakubwa wawe watu ambao wamejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Popote watakapokwenda baada ya kukua, baada ya shule, nyumba watakazoishi, nchi watakazoishi, Bwana tunaomba ya kwamba watakuwa mashahidi wako wazuri. Na Bwana, wakati huu ambapo wamefunga, wakati wa likizo, tunawazingira na uwepo wa Roho wako Mtakatifu, wahifadhi, waondokapo, warejeapo, wanapoketi nyumbani, wanapoendelea na shughuli zao, utawahifadhi na kuwatenda mema. Nguvu za magonjwa hazina uwezo juu yao, nguvu za ajali, Yehova Bwana, tunazikataa katika jina la Yesu. Hata nguvu za mauti hazina uwezo juu yao. Hawa utawahifadhi na utawalinda, wafurahie kuongozwa na Yesu Kristo. Tunatangaza wamebarikiwa waondokapo, warejeapo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nitukubura na Gikuyu. Okay. Nũgũ tũtongoria. Nĩnjĩtĩkĩte Ngai mwenye hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na njetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mwemwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wa Italia Mariamu, agĩrĩ ihura Roho Mũtheru, agĩcirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ agĩũka, agĩacako na ria cia igũrũ, na agĩũka na mwenye hinya wothe, nĩakwa maiko gũcirĩra makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na ngĩrĩra Mũtheru makumĩhia na kũhorwo kwa mwĩrĩ tena moyo utarathira. Amen. Thank you. Asante sana watoto, Mungu awabariki. Thank you. Okay, youth, wana youth sasa waje. Ayuthi moke. Youth ni wale wa 15 to 35. Kama umekaa chini na wewe ni wa less than 35, kuja. Yes. Ni kumenya mateko menyete, na ni moka. Ni very good. Asante sana vijana. Tunashukuru sana kwa sababu
Mkija kanisani, kanisa letu linafurahia, mnalipamba kanisa kwa sababu ninyi ni watu wenye nguvu. At your stage, some of us desire to go back there, but unfortunately we cannot. We remember how we used our time when we were youth. Some of us were very selfish. I'm just giving a testimony. I'm not saying anyone is. We were very selfish. We lived for ourselves when we were young. Life just revolves around me. And we never set apart time. Hatukuweka muda wa kumtumikia Mungu. Na tulifikiri kutumikia Mungu ni backward. Sisi tulikuwa tunaona kina mama zetu na kina shosho, tunaona hawa wamekosa job ya kufanya, ndio wanaenda church. So a lot of us came back to church by the grace of God, because we started looking for things to excite our lives, just like you and others. And in the meantime, we messed our lives. We wasted a lot of time. We wasted a lot of opportunities. Now, what I would want to encourage you, don't be like us. Don't be like us. Don't waste time. Don't go and try out there and then come back. No, we are enough testimony. We have tried and we failed miserably. So please, the time to serve God is now. The time to use your talents is now. The place to serve God is here. Nyinyi si viongozi wa kesho, hapana. Nyinyi ni viongozi wa sasa. The energy directed to good use inaweza kufanyia Mungu kazi. So we are so happy for you as you come again. May God help you unapoendelea kwenda kanisani, ku attend fellowships, that you continue to gain something new every other time. And through that, you just discover, hivyo tu, you have grown katika mambo ya Mungu. May God help you, and may God continue to keep you. Kanitha turugame, tuhoe na beo jithi. Aya, ituhoe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani anake na airitu aria uheanite micii-ini itu Ngai na matura-ini, na ugatuhotithia Mwathani umarera, na Jehova Ngai ona kumonia bata wa nyumba yaku na kiugo giaku. Mwathani twahoya moka nyumba-ini yaku macemanagie nawe we mwene, nigetha ukamatara na ukamahe thayu na ukamahe gikeno na ukamaruirira mbara ciao. Let coming to church not be in vain. Mwathani, anake ni maragerera challenges nyingi, airitu ni maragerera challenges nyingi, no ni twahoya kurogea na ngurani. Mwathani, may there be a difference between those who come to church and those who don't. Nigetha Mwathani, utugi waku woneke wi wira-ini, muturire-ini mwa ndungata ici ciaku, ona githomo-ini kiria marathoma. Twahoya kirathimo giaku kiria gitongagia Ngai, kirotongia githomo kiao, gitongie aria me mawira-ini na ngwataniro-ini. Muthamaki Ngai, twahoya kirathimo kiu kigia iguru ria ndungata ici ciaku, nigetha matongoragie makiumagara, ona makihunduka, maruirire mbara ciao, umaiyuragie na kirigiriro. Mwathani, turaigua anake na airitu mareruta muoyo ni undu wa hopelessness. Mwathani, tukuhoya, establish this young men and this young women in the faith that, Lord, it shall be well. Itondu wi hamwe nao, manyite guoko no matongorie, na twahoya umateithie kurutithia iheo ciao wira ihinda riri, tondu riri nirio ihinda riao ria gutungata. No tukuhoya ni tondu wa kuria magakorwo rucio na ruu rungi,
Mwathani matongorie nigetha aria mangigea mĩciĩ makagĩa mĩciĩ ya gũgocithia rĩtwa rĩaku. Ona aria mangiuma bũrũri ũyũ wa Kenya magatũra thĩ cia nja, ũkamaririkania atĩ priority number 1 maumagarĩte na ũkahingũra njĩra nigetha matuĩke aira aku. Be with them and bless them. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo nĩ karani wa LCC. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Thengio. Nĩ ngoragia nginya rũcinĩ ũngĩkorwo harĩa ũikarĩte nĩ ũraigua thauti ndĩrakũkinyĩra wega, tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩthondekaga thauti ya kanitha ũyũ, tũkoria ũheane feedback immediately kũrĩ ushers nĩguo makinyĩrie mũndũ ũrĩa ũracugurĩka na sound. Thengio. Ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaura na ndĩ mũhonoku. Nĩ thiĩte na mbere ngĩgocaga Ngai na ngĩmũkenagĩra, ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wa tarĩki 6 mweri wa 4 2025, na handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau, nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkĩte na nginya arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo, ngamũria mũigue mwĩ mbere ya Mwathani Jesu Kristo tũkĩmũgoca na tũthiĩ na mbere kũmũgoca twĩ hamwe. Nĩ ngũria kana no tũkorwo na mũgeni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa mbere gũka kanitha-inĩ ũyũ, ngakwĩhoya ũrũgame nĩguo tũgũcokerie, tũkũnyite ũgeni wega. First time visitor, please. Yes. Twĩna mũgeni. Twĩna ageni. Twĩna ageni nĩ ngũhoya kwaya manyite ũgeni arĩa mokĩte. Thengio kwaya. Ageni aitũ nĩ mwageithio nĩ ushers. Tũkũmwĩhoya thutha wa gĩthomo mũtikambe kũinũka, nĩ mekũmuonia harĩa mũngĩgĩa na gĩikaro tũhote kũmũtuga, na ningĩ ona mũhote kũgĩa na kanya ga kũgeithio nĩ amwe a elders aitũ. Now, service ĩno ya Gĩkũyũ ĩratongorio nĩ Neema District, ya rũcinĩ gũtongoragio nĩ Ndururumo South. Now, deacons arĩa me duty, service ĩno nĩ Mũgumo-inĩ West. Nĩ ngũria kana twĩna deacon wa Mũgumo-inĩ West, oe guoko igũrũ ũguo. Deacon wa Mũgumo-inĩ West, twĩna ũmwe. Nĩ ngwĩhoya tũtikae kũmũrekereria ihinda rĩa kinya rĩa gũ-serve, akorwo wĩ deacon na wĩ gũkũ, ona korwo ndumĩte Mũgumo-inĩ West, wĩyumĩrie. Kiumia kĩrĩa kĩroka, service ya mbere ĩgatongorio nĩ JPLC.
nayo ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ East. Deacons arĩa magakorwo on duty nĩ Ndururumo North first service, nayo second service nĩ Goshen District. Tũrathiĩ na mbere tũkĩmũhoyagĩra na tũkĩũragia Ngai amũrathime mũkĩmũrutĩra wĩra. PCMF nĩ maracokeria ngatho arũme othe arĩa marokĩte ira. Tũrarĩ na prayer breakfast ya PCMF ya kanitha ũyũ tondũ tũtiratukanĩte na arĩa angĩ, na tũragĩa na mahinda mega, tũrarathimwo mũno. Na ningĩ makamũria mũkiuma mũririkane kũgerera harĩa desk-inĩ ya PCMF nĩguo mũhote kũheo ndeto makĩria na nginya mũkĩroraga records cianyu. Evangelism nao nĩ maratũririkania fellowship. Tũkoragwo nayo o Monday kwanjĩrĩria 5:30 nginya 6:30, na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Health team onao nĩ maratũririkania mena health room ĩrĩa ĩkoragwo first floor harĩa kũng'ethera wabici ya administrator. Mũkerwo mũndũ wothe ũngĩenda gũteithĩka ũhoro wa health kana gũthimwo vitals nĩcio cukari, blood pressure na maũndũ ta macio, ũgathiĩ ũkamona, nĩ megũkorwo hau magwetereire. Woman Guild nĩ mena gĩkeno magĩtũmenyithia atĩ nĩ mabangĩte Junior Secondary Mentorship Program nĩ wĩretwo, na webangĩtwo gũkorwo tarĩki 10 na 11 mweri ũyũ wena gũkũ kanitha-inĩ wa TTC, na marĩhi gũtigakorwo na marĩhi. Arĩa mena ciana cia airĩtu na anake, njokere hau, airĩtu na anake, ti airĩtu atheri, nĩ nginya anake, nĩ marorio maregister na officials a Woman Guild. Naguo mũthenya wa Jumaa, fellowship ya Woman Guild ĩgatongorio nĩ Neema na Baraka District kwanjĩrĩria 11:30 ya hwaĩ-inĩ. Followers a Woman Guild othe nĩ maramenyithia atĩ kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere rĩu tondũ kwanjagia thutha wa service ya mbere. Youth nao nĩ maratũmenyithia teen service ĩgakorwo tarĩki 13 mweri wena, nĩ kiumia kĩrĩa kĩroka, kwanjĩrĩria 2:30 rũcinĩ kũrĩa TTC Hall. Na ningĩ nĩ gũgakorwo na teen seminar gũkũ Thika Town Church kwanjĩrĩria Monday tarĩki 14 nginya tarĩki 18 ũyũ wa kana, mweri wa kana. Teens othe nĩ marorio nginya a high school maregister na youth officials. Ona yoyo marĩhi no free, gũtirĩ marĩhi. Nayo ministry ya ciana kũhĩtũkĩra brigade nĩ maratwĩra nĩ magakorwo na 3 days program, nĩyo mareta Operation Maliza Homework. Marenda ciana cirĩkia homework nĩguo ikorwo na mathaa ma gũthaka. So mwana wothe nĩ arerwo agoka Monday na Tuesday noke na homework yake ĩrĩa nayo, nĩ magakorwo makĩgaidwo nĩ arimũ. Aciari makerwo matũme ciana ciao mena snacks, makorwo na kanyamũ ga gũikara makĩrũmarũmaga. Sunday school nayo nĩ harĩrĩirie trip gũthiĩ Nairobi, ĩgakorwo mweri 26 ũyũ wa kana, nayo ĩgakorwo
ira include ciana cia kuma PP1 nginya grade 6 ona hamwe na JS aria me JS junior secondary. Marĩhi nĩ 1,500 harĩ o mwana. Mũkerwo marĩhi matũmwo kwĩ treasurer wa church school etagwo Teacher Lydia na namba yake nĩ heanĩtwo. Arĩa mekũrĩha na M-Pesa makorio matũme message ĩyo kũrĩ treasurer na mongerere rĩtwa rĩa mwana na grade ĩrĩa akoragwo. Na mũndũ angĩenda kũmenya maũndũ maingĩ kũringana na trip ĩno hamwe na marĩhi no acerere church school desk nĩ gũkorwo harĩa nja. TE registration ya ordinary diploma na advanced diploma hamwe na counseling psychology nĩ irathiĩ na mbere. Irathi nĩ cibangĩtwo kwanjĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũraya na date nĩ cikũheanwo kiumia kĩrĩa kĩroka. Kwĩna arĩa mahetwo kando na matirĩ mareyandĩkithia na ningĩ ona arĩa mangĩkorwo makĩenda kũingĩra nĩ marorio meyandĩkithie harĩa desk-inĩ ya TE ĩgũkorwo harĩa nja tũkiumĩra. Ndĩrehoka nĩ mũgũkora Madam Roselyn Gachoka. Arĩa ma-registrate counseling psychology no moe registration form na fee structure hamwe na course outline hau hena registration desk. Tukorio atĩ tũthome nĩguo tũkorwo twĩna ũũgĩ wa gũtungatĩra Mwathani. Ngakĩmũririkania atĩ cukuru witũ wa Thika Town School no ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana. Nĩ mahingĩte cukuru rĩu, nĩ twarĩ na school closing day event njega mũno mũthenya wa Aramithi, no wabici nĩ hingũre. Ũngĩenda kũmenya maingĩ kana ũkorwo hena mwana ũrenda kũrehe kana kũriba, wabici cigũikara ciĩ hingũre ihinda-inĩ rĩu ciana ciĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa holiday ya mweri wa wena. Nĩ ngũmũcokeria ngatho na ngamũhoera kĩrathimo kĩa Mwathani nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ ngũria tũhũre makobi nĩguo tũkaribishe our elder chairman Elder Kano Gatata. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen, amen. Nĩngũkenera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ageni marĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata makĩria guo ndĩ mũhonoku nenda Jesu tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndarũgama mbere yanyu mbere kũmwĩra nĩ wega tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu ũguo mũkoretwo mwetwo rĩrĩa mwetwo mũkerutĩra hamwe na indo cianyu tũkenete. Wa mbere kwendaga kũmwĩra mission ĩrĩa itũ ya Ekalakala no ĩrathiĩ na mbere. District nĩ ikoretwo igĩthiĩ no nĩ wĩra twahetwo nĩ Presbytery, Thika Presbytery, Thika Town Parish tũgĩbanga all the 3 congregations. Koguo o mweri gũkoragwo na district irathiĩ from the 3 congregations. Koguo na mweri ũyũ wa April twĩna Baraka district nĩ gakorwo igĩthiĩ second the next Sunday hamwe na district ingĩ. Na nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ kwĩrutĩra kwanyu, mũheanĩte indo na ona andũ arĩa matathiĩte ihinda rĩanyu rĩakinya rĩa district nĩ twamwĩhoya mwĩrutĩre na mũnyitanĩre na district elder na acio angĩ mũgathiĩ mũkanyitĩra na mũkomĩrĩria kanitha ũcio wa Ekalakala. Nĩ tũthiĩte wega tondũ kwĩna andũ maheanĩte itĩ, district ikaheana tent na indo ingĩ mangĩkorwo magĩbatara, na very soon tondũ hena mũgũnda wagũrirwo nĩguo kanitha ũcio ũgĩe na handũ mangĩthiĩ. Koguo
nĩ tũramũria mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũcio, ndũkaigwo ũtigĩtwo na thutha nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio nĩ atĩ twĩna parish minister witũ Reverend Daniel Kamau nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka through the district, na nĩ wega tondũ mũtungatĩri nĩ wega amenye kũrĩa andũ ake maikaraga, na nĩguo akuona akahota kũririkana na nĩ akũmenya, na koguo nĩ arathiũrũrũka mĩciĩ-inĩ itũ, na kwĩna program yumĩte, na district elder nĩwe mara coordinate na district na mũtungatĩri. Koguo harĩ mũthenya wanyu wa kinya, ta rĩu last week ĩrarĩ Goshen, na rĩu next week ũkorwo Ebenezer, wewe wa Ebenezer mũnyitane na elder mũmwĩre he program mũgũbanga nĩ tondũ wa mathaa, oka gwaku ndagũikara thĩ, akũrũgama mena arĩa meho, ũkamũ introduce wĩ family yaku ĩkoma ũkorwo meho, ũkamũhe mabataro marĩa mũngĩenda tũmũhoere hĩndĩ ĩyo, then we pray. Hinda hau auma agathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ. Tũramwĩhoya mũno mũno tondũ andũ nĩ mendaga mũtungatĩri egũka kwao no ende kũmũhe itunda kana cai, rĩu no akĩona matunda marĩa gũkorwo arĩte agĩkarĩkia, gĩtiguo na agĩkarĩkia kũrĩa itunda gwaku na thiĩ ũcio ũngĩ tondũ nĩ amwetereire nake nĩguo athiĩ wĩra. Koguo tũkamwĩhoya mũkareke program ĩyo hũthe nĩ gũkorwo mwĩ available ihinda-inĩ rĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ theme ĩrĩa twĩnayo mũtungatĩri nĩ atũharĩrĩirie, today is Thanksgiving Sunday, na mũngĩrora bulletin mũtungatĩri nĩ aheanĩte devotion yake ya Thanksgiving, na rĩu ona nĩguo tũrathiĩ na mbere na gũthondeka ũhoro ũcio, andũ maikare makĩmenyaga ũhoro wa gũcokia ngatho. Na rĩu nĩ tũkenete tondũ mũtungatĩri witũ nĩ atũmĩte mũtungatĩri Reverend Joseph Gashwe kuma PCA Kamboi nĩwe wĩna ithuĩ to build on that theme ya Thanksgiving ya ũhoro wa gũcokia ngatho. Koguo nĩ tũkũmwĩhoya o tũgĩthikagĩrĩria, as we come to the climax ya ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio, as we come to the climax on Easter Sunday tũkorwo twĩharĩrĩirie ngoro citũ atĩ ũrĩa Ngai agũtũteithia ihinda rĩu rĩa kinya rĩa kwĩheana kana kũheana indo citũ, Ngai arotũteithia na twĩke kũheana twĩrutĩire twĩna ũmenyo na tũguũrĩirio kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthomithio harĩa tũrĩ. Koguo mchungaji witũ Reverend Joseph Gashwe, karibu sana, Ngai akũhũthĩre na Ngai witũ atũrathime ithuothe tũgĩthikĩrĩria kiugo. Mbarikiwe sana, asanteni. Thank you, Chairman. Si to appreciate Chairman na LCC Secretary vizuri. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai na ithomo rĩmwe, ũguo mũthomi nĩ egũtwĩra harĩa rĩkuma. Karibu Catherine. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ ngũmũthomera ithomo rĩa ũmũthĩ, marĩtwa nĩ Catherine. Mĩaraho mĩega nĩ ĩhonokete, Jesũ nĩ Mwathani. Tũrathoma kuma ibuku rĩa Luka 10 mũhari wa 25 kinya 37. Luka 10 mũhari wa 25 kinya 27. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria, akĩmũria atĩrĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe. Na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wendete we mwene.
nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wacokia ũhoro wega, ĩkaga o ũguo nĩ gũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gũtua mwega, agĩcoka akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra ritũ, nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu. Nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũũra. Magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo. Nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo taguo Mũlawii ũmwe nake agĩkinya handũ hau. Nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni, agĩkinya o hau arĩ. Nake amuona akĩringwo nĩ tha. Agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na ndibei. Agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni. Akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2, akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni. Akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake, nĩ ngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Rĩu-rĩ, andũ acio atatũ-rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani, o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao? 37 na nĩ ya mũico. Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega. Reke tũmũ appreciate nĩ athoma Gĩkũyũ wega. Nĩgetha kũharĩrĩria ngoro citũ, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame, tũine rwĩmbo, nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo. Weithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagia we Mwathi wakwa. Kwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, humbũra. Mwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wĩgocithie ona kiugo-inĩ gĩaku, na ithuĩ twĩgaĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Nyambĩrĩrie na kuga atĩ rĩrĩa tũgwĩciria ũhoro wa gũcokia ngatho, nĩ ũhoro ũtũcokagia o harĩa hetagwo mbaranginyo. Tũracokia ngatho nĩkĩ? Tũkoiga kwĩ maũndũ tũngĩĩririkania. Wa mbere twĩririkania atĩ Ngai nĩwe wombire thĩ na indo ciothe i muoyo. Ithe ti wega kũmenya ũguo? Kũririkana atĩ point number 1, God is the creator. Ngai niwe ũmbĩte indo ciothe, oigire kũgĩe
na gũkĩgĩa. Irĩma tuonaga nĩ Ngai, mĩhurũrũka nĩ Ngai, nyamũ cia gĩthaka, nyoni cia rĩera-inĩ nĩ Ngai woigire kũgĩe na gũkĩgĩa. Ona riũa rĩrĩa rĩrathaga rĩgathũa, mweri na njata, matu mothe, mbura Ngai oiragia ta ĩrĩa oirĩtie ihinda rĩrĩ, Ngai nĩwe ugaga na ekĩte ũguo igũrũ rĩa kiugo gĩake. Kĩambĩrĩria kĩa Johana ĩmwe, Injili ya Johana yugaga in the beginning was the word. Kana kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kĩ? Na kiugo. Ũguo na gagacoka kero indo ciothe ciombirwo kũgerera kiugo. Na nĩ njugaga kĩambĩrĩria kĩa Johana ĩmwe nĩ gĩa tene gũkĩra kĩambĩrĩria kĩa Genesis ĩmwe kana gĩa kĩambĩrĩria ĩmwe. Nĩkĩ? Tondũ kĩambĩrĩria Genesis nĩ Ngai woigire kũgĩe, no ahũthĩrire kĩ? Kiugo. John 1:1 yugaga mbere nĩ kiugo kĩarĩ kuo, tondũ nĩ gĩthiaga gĩkerwo atĩrĩrĩ, in the beginning was the word was with God, the word was God, and the word became flesh. Ũguo nĩ kiugo nĩ Jesu. Ndũkĩrĩ ũcio mũrigainie kiugo nĩ Jesu. Ĩni kiugo nĩ Jesu. Ũguo Jesu rĩ niwe warĩ harĩa kĩambĩrĩria, thĩ ĩkĩũmbwo na maũndũ mothe. Ũguo kũgerera Jesu gũkĩũmbwo irĩma na iũrũrũka na indo ciothe imeraga na njũĩ na ndia. In the beginning was the word. Na kiugo kĩu kĩarĩ na Ngai, kiugo kĩu no Ngai, na Ngai ũcio niwe woigire kũgĩe na gũkĩgĩa. So God is the creator. Number 2, God is the owner. Ngai niwe mwene indo ciothe. Ithu athuri ta Agĩkũyũ kwanja tũngĩruta rwĩtagwo rũracio, karuta rũracio tucoke tũgurarie, kwanja tũroguraria rĩu mũtumia nĩ atuĩka property yakwa. We wĩmenyerere mũno mũtumia ũcio rĩ nĩ wau. God is the owner. Hallelujah. Nĩ Ngai niwe mwene. Na nĩ wega gũkĩmenya atĩ o ta ũrĩa Thaburi 24:1, Thaburi 24:1 nĩyo yugaga atĩ the earth and everything thereof, thĩ yothe na indo iria ciothe ikuo nĩ ciaũ. Ĩni ndũkĩmũrie rĩngĩ ũmũrie, we wĩ gũkũ thĩ, we wĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Ũguo na atĩ thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo na andũ arĩa othe marĩ kuo nĩ aũ. So we belong to God. Na indo citũ na ithuĩ icio nĩ ciaũ, nĩ cia Ngai. Nĩ kwĩhokerwo ithuĩ twĩhokeirwo. Ĩyo nĩyo point ya gatatũ, nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo. Mĩhũmũ ĩ muoyo nĩ kwĩhokerwo, ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwĩhokerwo, ũthaka nĩ kwĩhokerwo. Na by the way no wega ũkĩmenya gũtirĩ mũndũ mũthaka kũrĩ ũrĩa ũngĩ mbere ya Ngai. Ũthaka nĩ ithuĩ ũtukanagia. Ithuothe we are fearfully and wonderfully made. Mwathani arogocwo. No ũngĩkorwo ũrĩ mũthaka ũkĩona nĩ kwĩhokerwo. Tukoiga ĩyo nĩyo tũreta delegated ownership. Delegated ownership nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũhoro wa Ngai nĩwe ũkwĩhokeire rĩ, we ownership yaku ona ta rĩu okorwo wĩna taito yaku, na niĩ ndikũmwĩtia taito mũrehe atĩrĩu tondũ ti cianyu, tũkĩiguane o tene. Hota kũigua ndatonya ha taito mũmenye ndahota kũmwĩtia, ndikũmwĩtia. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ona o taito yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku ĩgũkũ thĩ ĩno yaũ ya Ngai. Ũguo nĩ Ngai ũhingũrĩte mĩrango agakwĩhokera ũgĩe na kĩndũ kĩretanio nawe. No na wĩna kĩndũ kĩretanio nawe ndũkariganĩrwo, wĩ thĩ ĩno yaũ ya Ngai. Na niĩ na indo ciakwa ciothe tũrĩ a Ngai. Mwathani arogocwo.
So delegated ownership nĩ atĩ nĩ Ngai ũtwĩhokeire na twehokerwo rĩ rĩu tũtiĩtagwo ene. Ĩni ĩra ũcio mũrigainie rĩngĩ, we ndũrĩ mwene, we tiwe mwene. Mwene we wĩ mũramati. Mũramati, hau nĩho mũramati. Indo ciakwa ndĩ o mũramati, na nĩ ngoimbũro rĩa ciana. Mwathani arogocwo. Hau nĩho mũramati okagĩra, tondũ indo ciĩ ciene rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũkaruta ithabu rĩa ũrĩa wanacihũthĩra, tondũ nĩ kwĩhokerwo. Haleluya. Atumia tondũ nĩ mũratũhũra thikũ ici na mũtiatũhũraga, nĩ ũkaruta riboti ũrĩa mũthuri ũcio waheirwo wamwĩkaga. Ndũgecirie ũhoro gũthirĩra, ũhoro ndũrathirĩra. Mũthuri nĩ wa Ngai, ndũgeciragie nĩ waku wa kũrumia. Ona mũtumia nake no wao. Tigana na mwana wene. Bwana asifiwe sana. Tigana na mwana wao. Niĩ ndĩ wa Ngai, ndũkahũthĩre ũrĩa ũkwenda. Niĩ ndĩ wao, ndĩ wa Ngai. Na nĩma nĩ tondũ nĩ ndehokeirwo, ngĩhokerwo ciana, ngĩhokerwo nitatoa hesabu. Angĩkorwo Ngai aheire, Ngai ndakĩheire hinya wa kũhonokia ciana ciakwa, no nĩ aheire hinya wa gũcihanda mũthingi-inĩ mwega. Hiyo niyo hesabu nitakayotoa kwa Mungu, nimwambie ũrĩa ndagĩrĩire gwĩka na ciana Mwathani nĩ ndekire, ngwĩhokete, mau mangĩ nĩ ũkũhingia. Sasa wewe utaambiwa kazi yako umemaliza. Good and faithful servant. Praise the Lord. Gwenda kuhimiza hau ati ownership ti yaku, ownership ni ya Ngai. Uguo we muramati, na muramati ri tondu indo ti ciake, a day will come utatoa hesabu mbele zake Mungu. Haya, meciria magwiciria indo ni citu ri ni meciria ma kunyihirwo, ni meciria ma kwaga umenyo, ni meciria ma guteraini. No tugakiuga atiriri, ihinda riri turaririkana guka kwa Jesu, kuria okire nigetha atuhonokie, atukure, atuhonokie kumako, kuma meciria tamacio magwiciria indo ni ciakwa, magwiciria maundu maria mothe ndihokeirwo ni makwa. It is a twisted, corrupted mentality ya gutuma twage kurutithia indo wira uria Ngai angĩenda nĩ ũndũ wa gwĩciria mũgũnda nĩ wakwa, indo nĩ ciakwa, ciana nĩ ciakwa, hinya nĩ wakwa, iheo nĩ ciakwa, taranda nĩ ciakwa. Meciria macio rĩ, in the coming of Jesus Christ nĩ aroka gũtũgarũrĩra meciria nĩgetha twanjie kuona na tũmenye atĩrĩrĩ, indo nĩ cia Ngai, ngehokerwo, ũguo kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo nĩ mwekehetwo, nĩ mwekehetwo. It is an opportunity, and how I use that opportunity, I'll give an account before the Lord. Hallelujah. I am answerable to God. Rĩu Jesu aragĩũka kũrehe kĩndũ gĩtaga redemption na kĩndũ gĩtagwo transformation, kũgarũrĩrwo meciria, kũgarũrĩrwo meciria. Mũthĩ tũgĩaka mũthingi wa thanksgiving, kana gũcokia ngatho, tũkũrora meciria maita merĩ marĩa mataringaine na ũhoro wa gũtambũra Ngai niwe mũmbi, Ngai niwe mwene, na Ngai niwe tukaruta ithabu mbere yake. Na meciria macio tũkũmona thĩinĩ wa harĩa tũthomeirwo Luka 10, rũgano rwa Mũsamaria mwega. Rũgano rũrũ twĩna ithomo nyingĩ tũngĩthoma kuma rũgano-inĩ rũrũ, no ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho
no horo wa kuramata indo iria Ngai atuhete atuheaga na ithuĩ meciria maitũ magĩrĩire kũhonio kuma mĩrimũ ya mĩthemba ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ nĩyo tũkũgweta. Wa gatatũ ũkorwo nĩ mwĩcirĩrie wa mũndũ mũhonokie kuma meciria-inĩ ta macio, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũgũkĩaga gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ tũngĩthiĩ na mwĩcirĩrie wa gatatũ. Mwĩcirĩrie wa mbere nĩ mwĩcirĩrie ũtarĩ mwega, na mwĩcirĩrie ũyũ rĩ tũroiga na gĩthũngũ, it is a school of thought kana a mentality ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, what you have is mine to take. Meciria ma mũndũ ũikaraga kĩrĩa nakĩo kana indo iria arona ona ciĩna andũ angĩ, akoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ gĩakwa njũke njoe. Na nĩ tuge ũguo, kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ gĩakwa njũke njoe. What you have is mine to take. Aya nĩ andũ mararũgamĩrĩrwo nĩ mĩkora. Mĩkora ĩrĩa yahũrire mũndũ waikũrũkaga kuma Jericho agĩgĩthiĩ Jerusalemu. Ithe matiakĩonire mũndũ wĩna kĩndũ gĩake, makĩona no gĩtuĩke kĩao. Hau nĩho rĩu tũroiga, ti kĩao no makĩona tondũ matigũgĩthiĩ mamwarĩrie mamwĩre tũnengere indo ici ituĩke citũ. Hau nĩ hangĩagĩire mbara. Makiuga no magĩthire moe kĩa hinya, na nĩkĩo mamũhũrire, makĩmũhũra nginya makĩenda kũmũraga. No nĩkĩĩ kĩramatindĩka? Nĩ gũcumĩkĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩao, nĩ gũtunyana kĩrĩa gĩtarĩ kĩao, nĩ kwĩyenda na gũtuĩka selfish na gũtuĩka kĩndũ twĩtaga greedy, nĩgetha indo ciothe ituĩke ciao. Ũcio nĩ mwĩcirĩrie mũru, ti meciria ma mũramati. Mũramati ndagĩrĩire gwĩciria ũguo. Tũroiga mĩkora ĩno ĩrũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ gwakinya nĩ ũhoro wa indo na ũtonga. Tondũ na bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũraigua kĩrĩro kĩa ũhoro wa ungumania, corruption and greed. Gũtirĩ mũgũnda ũrendwo kuonwo tiga no kũnyakuo, mburoti ĩrenda kuonwo no kũnyakuo, mũndũ erigĩrie nacio egune. Meciria maramwĩra kĩrĩa ona thirikari ĩnakĩo nĩ gĩakwa njoe, kĩrĩa kaunti ĩnakĩo nĩ gĩakwa njoe, kĩrĩa kĩigĩirwo cukuru yakwa nĩ gĩakwa njoe ndĩrigĩrie nakĩo, ona gĩa thibitarĩ. Nĩkuo tũkugaga atĩrĩrĩ, mĩkora angĩkorwo ĩrahũra mũndũ ĩkamũtiga hau agĩkua rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo kwĩna mburoti ĩigĩirwo thibitarĩ rĩ, ũmĩoe rĩ, kana gwĩ thibitarĩ ratwarwo ndawa, woe mbia cia ndawa rĩ, woiga acio megũtwaragĩrwo ndawa magakue. Ndũramaka kana nĩ megũkua, bora wĩtongie. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo. What you have is mine to take. Mĩkora ĩrĩa twĩnayo rĩu ya corruption na conmanship. Mũtongoria wa EACC arĩa mathiraga na ungumania etagwo Bishop Oginde, David Oginde, erĩga kuga atĩrĩrĩ, Kenyan corruption is for the professionals, the doctors, the lawyers, the accountants. Atĩ ungumania ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya rĩu ti ungumania ũrekwo nĩ andũ aici anini, nĩ andũ mambĩte magathoma, makagĩa na mweke, makohĩga, na mohĩga makahũthĩra ũũgĩ wao ũũru. Rĩu ciana citũ tũciĩraga haha, ũkwenda gũgatuĩka kĩ? Wakiri, ũkwenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ, ũkwenda gũtirĩ andũ matongoretie thaa ici as we speak. Angĩkorwo chairman wa EACC nĩ araria ma, acio nĩo matongoretie ũici na ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ marenda nĩgetha moe merigĩrie nakĩo. Na maratũtunya nginya twĩ nyũmba, tondũ kwĩna ũici nginya wa thimũ. Inyuĩ nĩ mũikagĩrio message nĩ andũ maugaga me kamĩtĩ.
ati tuma kwa hii namba niĩ njikagerio nginya ingĩ cia rent ati tuma sasa rent kwa hii ngarigwo atirĩrĩ ũyũ ũrĩ rent rĩ nĩ kũrĩ ndĩrarĩha no andũ acio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ti andũ matarĩ athomu nĩ andũ mathomete no makahũthĩra ũũgĩ wao na njĩra njũru tondũ matigarũrĩtwo kwenda kuga gĩthomo gĩkĩ ti kĩiganu. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ njũĩ acũcũ matũraga maigaga mbeca cia kanitha aciohaga ũguo na ndarĩ na gĩthomo no arĩa oho ũguo kũrogea mũndũ hau agĩthiĩ ahingũre arute teni ĩmwe na nĩ mamenyagĩrĩra indo na matarĩ na gĩthomo na ũhoro wa gwaka kanitha ũgakwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu. Niona ndiĩtĩkĩtie atĩ ona profession ciĩ njega atĩ no professionals mangĩhota kũruta wĩra wa kanitha. Acha kwĩna thĩna andũ a Ngai. Njĩrĩga itanoka gĩthũngũri nĩgetha thiĩ kũrĩa ndĩ hĩndĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ na bamĩrĩ yakwa yarĩ Eldoret. Gũgĩkinya Christmas ĩmwe ngiuga nĩ ngũmeta moke tũrĩe kabũri nĩgetha onake mũtungatĩri agĩkĩihũria ta arũme arĩa angĩ. Ndarĩ na 20,000 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Niĩ rĩ twarĩ na gĩathĩ nĩ twathiũrũrũkaga Christmas tũkĩheanaga gĩathĩ ũguo gũtanakinya Christmas. Rĩu hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ bamĩrĩ yakwa nĩ yũkire rĩu tũrorete kiumia gĩa Christmas ngĩona ka message kaingĩra thimũ-inĩ ndĩ nyũmba kiuga atĩ hello Reverend Joseph Gachwe ati kindly assist me ndeithia na 8,000 nĩngĩire na gathĩna ka barabara. Rĩu ndarora ngĩona mũndũ ũyũ tondũ ndiramũmenya rĩ ngĩmenya thimũ ikare hau no ndanina ithaa rĩmwe rĩ ngĩcoka ngĩũria mũndũ ũyũ ũnjĩtire nginya rĩtwa rĩ ngĩoya thimũ ĩrĩa ningĩ ngĩmũhũrĩra no rĩu ngĩambia kwaria na gĩthweri kĩritũ mũno ndĩtuĩte tondũ ndĩra suspect tarĩ mũkora ngĩmũria nani wewe akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri kaĩ namba yakwa wateire. He put me on my defense. Niĩ ngĩanjia rĩu kuga ũyĩ ndacenjirie nĩ anga nĩ orire akĩmenya rĩu nĩ anyitia ngĩmũria nũ kĩnjĩra ndagĩtarĩ niĩ nĩ niĩ ndamũihũrĩirie ngĩmwĩra nĩ gĩkonyo akĩnjĩra we niĩ ngĩconoka tondũ ndagĩtarĩ gĩkonyo twĩ ndũgũ mũno na no aigua nĩ niĩ ndamwĩra nĩ gĩkonyo tiwe wanjĩra. Ngiuma nyũmba ona ndierire andũ ngĩthiĩ kambĩ na hau 8,000 na ngĩikia na 100 rĩa kũruta ngĩcoka nyũmba ona andũ matiramenya na tondũ anjĩrĩte gũnjokeria na mathaa merĩ ona ndiatindire ngĩmwarĩria. Niĩ ngĩthiĩ gĩathĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩcoka rĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ ngĩũria gĩkonyo rĩ mathaa merĩ na rĩu nĩ mũthenya wa kerĩ. Thimũ ĩrĩa ngĩoya ngĩgeria kũhũra we ĩkĩingĩra kĩndũ gĩtagwo voice mail ndĩraigua tururu tururu. Ngĩmenya haha hena ũgwati ngĩoya namba ya gĩkonyo ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩmũhũrĩra rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nake ndĩraigua akĩnja mũtungatĩri ũhoro wa matukũ ngĩmwĩra horera ũranjĩra ũhoro wa matukũ tũtiraragia nawe ira kĩnjũria ũũ ikĩmwĩra ndĩragĩtunyirwo na rĩtwa rĩaku. Ngwendaga gũtĩtĩrithia hau atĩrĩrĩ niĩ ona ndatigire kuga ndingĩtunywo ndatunyirwo ndĩ nyũmba ndĩrokĩra ngathiĩ kambĩ na ngacoka ndutĩtwo o nyũmba. Ndũgathake na arũme nĩ oru nĩ oru nĩ oru nĩ oru.
Toni ka undu gaka kuga what you have is mine to take. Gruvu ya keri yugaga what I have is mine to keep. Kiria ndi nakyo ni giakwa himbirie. Nakyo gikirarugamirwo ni Murawi na muthinjiri Ngai. Kiria ndi nakyo ni giakwa himbirie. Murawi turerwo aroka agakora mundu muhure arenda gukua akamuthiururuka akamweherera akamutagarara. Hena githomo kinene muno haha yakuga atiriri na ni makaka muno tondu ikirugamirirwo ni andu tukiuga the men of the cloth kana the Levites na nio kanitha riu muthenya wa umuthi ni maita maigana ona Ngai ahingurite mirango agatuhe indo agatuhe migunda agatuhe mawira agaturathimira maundu maitu. Ona kanitha wa BCA ithe ndugiragwo ni kanitha wa itonga ni wa itonga tondu ni cia Ngai tiguo. No uhoro wa kuriginyuka uguo wona handu haria wagirire guteithia ugathiururuka no kehe ihoto no kehe itumi. Ona twakinya nindi ya maruta ma gucokia ngatho guthiururuka tero ucio ungi guthiururuka gutagarara. No turerwo atiriri ungithoma Matthew 25 the story of the talents kana the parable of the talents. Kuri mundu waheirwo ithano ungi akiheo igiri ungi akiheo imwe. Kirikaniro kiugaga atiriri o mundu aheirwo kuringana na uhoti wake. Muthimi wa uhoti no ni Ngai, muheani no ni Ngai. Kuria urutithitie uhoti waku wira Ngai nioe. Kuria utarutithitie Ngai nioe. Kuria utagararite Ngai nioe. No turerwo atiriri Ngai athimite uhoti witu agathimania na kiria giothe atuhete agacoka ageterera agaturora one uria turoka ona kumucokeria ngatho agatwaga. I think it's the same Luke kidu 21 hau herugano Jesu athiete hekaru-ini agathi hekaru-ini teno akerorera andu uria mararuta sadaka. No Jesu mawira maingi muno arutaga thiini wa hekaru kanitha-ini wake. Wahota gwiciria taigu andu moigaga ati no mbeca ona mbeca Jesu ni akoragwo na bata nacio na okire akirugama haria irahotherwo. Kone nie Jesu ndingiakĩaririe ũhoro wa mbia no okire akirugama nginya haria ireka atia irahotherwo. Andu magoka makaruta out of their wealth, out of their utonga wao. No gicoka gwiuka mutumia wokire na ki na thendi igiri gicoka akiuga ucio niwe waheana ki waheana ciake ciothe. No ngwenda kwaria uhoro wa uhoti njuge atiriri rimwe ni tugaga tugetetera ati tutire no hoti nigetha tuhithe itagwo holding. Kuhitha kuu ri ni ta kuria gwa kuhitha cukari hindi ria gutari cukari nigetha cukari uhaice bei wendio kendia goro gwitagwo holding. Riu iheo iria twamukagira utungata uria twamukagira kuma kwi Ngai twambite tukamukira o uguo tuhu. No Jesu ni aroka agakora meciria ma andu menyiteire iheo makenyitira utungata makenyitira indo makenyitira utonga munene makahana andu acio akuheana itumi magathiururuka niwe ndathie giathi niwe ndathie kuna niwe ndire na mweke wa guteithia mundu uriku. No mwathani umuthi arariria uhoti witu our potential to serve today. No na ithuĩ meciria maratwĩra atĩa
What I have is mine to keep. Lemona ndoragai ngarigwa atiriri ona indo imwe tuthukumaga ri na athuri ni ngumukania athuri marakua nginya magakua na indo nginya atumia ao matoe ona ukarigagwo iciari ciao mundu ena buroti Kayole na buroti ingi Kazi na gutie mundu ui mujuju nama imona itigagwo bengi gwitu kwe mundu mwe wetirwo mutumia agitirwo milioni 30 na neta miaka 20 kindu ni bengi yo yakiri njega muno tondu mama yatumire mutumia ucio ni muigua kuomoka na ciare cia muthuri na maturite na thina mama athuri ona inyuĩ mutirathie wega. Mwathani arogocwo. Kuingira ate maica no rucio ona ũmũthĩ huthiraga kindu kinini ugagitiga gugituika ati ona ndungikihota kuria ona kanyama onawe ona gakorwo ni turerwo tikega. Thuri ungi nake ari na matatu ndariaga agwire thiteji agitwarwo thibitari athimwo aterirwo ni ng'aragu andu makiuga matingimugurira irio na mbia ciao makimubora makimuruta mbia makimugurira iria ekirwo haria akiriuka na mbeca iho iria ikunja guku kamuhanaga atia. Uhoti Ngai ni atuhete na wi thiini witu no tutirahuthira. Nigwiraga andu a githungu kuria Turukana ndia kuonekaga maguta twerirwo ati ona ni kuronekire kwina mai ku Turukana county mangihota gu sustain bururi wa Kenya whole nation miaka 70 na miaka 70 andu mature manyua mai matekuruta kundu kungi tiga ku Turukana county. Na warora kundu kuu ni kundu kwaru andu ona matirimaga tondu wa riua na Ngai ekirite mai na mandana ngimekira ira hindi o mara discoverwo matuire ku no na riu matiri mara exploito acoko kona trend cia kundu wa kugwa Turkana county marori maturaga njira iyo magitwara irio cia musaada na no korwo kanitha uyu wanyuana kuri andu manathie gutwara indo cia musaada magitwaraga nguo magitwaraga irio tugithia kuhunjia ithuĩ nĩ twahunjagia kũu tumĩte Eldoret tugathie agwĩraga andũ a gĩthũngũ andũ acio mahunjagĩrio mahonokaga o mũthenya tondũ nĩ maramenya mahonoka ũmũthĩ nĩ mekũheo nguo nĩ mekũheo irio mainũkia rũciũ matigekĩra nguo icio mũramaheire mokaga na ndarũku mũkĩhunjia rĩ mainamĩtie kũringa nũ ũkũhonoka mũkamahe indo iria mũramahe magathi. The mentality iria ekuo ona kwina that great potential thiini wa Turkana county tondu ndirahuthirwo ri andu magatura na thina kiria Ngai onjorithitie thiini witu ri ni wira witu gukirutithia wira tondu hau no tukuona irathimo ingi na ingi nigetha tutungate Ngai na indo citu. Uguo ihinda tondu ni riri kinya ria ithui tutoe hesabu mbele zake Mungu na ametupa kulingana na uwezo na anasema ndani yetu amewekeza. God has invested a lot of potential in us, but what do we do? Tuthiururukaga ta Murawi, tugathiururuka ta muthinjiri Ngai haria twagiriire tukoiga ucio ni wira wa mundu ungi. Rimwe na maruta kanitha-ini itua aria marutaga ni megwikata ni mekuruta iwe mweke waku waigua ni thanksgiving ni kiria Ngai ekirite thiini waku urenda gupartner na Ngai na kuga atiriri mweke uyu ni wakwa wa gutungata Ngai tondu ihinda ni riroka ngoiga uria ndanahuthira taranda iria Ngai ahete.
Mwĩcirĩrie wa gatatũ na nĩguo mwĩcirĩrie ũrĩa mwega ũroiga, what I have is ours to share. What I have is ours to share. Ũcio nĩguo mwĩcirĩrie wa mũsamaria mwega. Mũsamaria mwega nĩ amenyire atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndĩ nakĩo ndĩ o mũramati, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo. Na ndarĩ Mũyahudi, arĩ mũndũ ũraihĩrĩirie ũhoro mũno, no ũhoro warĩ thĩinĩ wake wa kũmenya Ngai nĩwe mũmbi, Ngai nĩwe mwene, Ngai nĩwe ũnjĩhokeire, na niĩ ndingĩhĩtũka mũndũ wĩ haha arenda gũkua na ndĩ na ũhoti wa kũmũteithia, ndingĩmũtagarara. Hallelujah. That is why the Samaritan was a good one. Ndingĩmũtagarara, akĩrĩha thogora, akĩrĩha thogora, tondũ nĩ agũrire maguta. Ambire akĩharũrũka kuma ndigiri, akĩgũra maguta, akĩgũra ndibei, na arĩ na ndigiri. Na nĩ ngwĩra andũ a Gĩthũngũ, mũtikaigue ndigiri mwĩcirie nĩ ndigiri ta ici citũkuagĩra mĩrigo mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ndigiri nĩyo yarĩ the best mode of transport. Ũguo nĩ okorwo nĩ yahanaga Prado, ĩyo nĩyo yarĩ Prado ya hĩndĩ ĩrĩkũ? To kuona ndigiri. Ũguo the sacrifice was great. Agĩtiga kũrĩa athiaga, he left his time na commitments of the day, akĩoya mbia agĩthiĩ agĩcaria mũkawa wa kũrara, restaurant, agĩtwara mũndũ ũyũ arare na akĩmũrĩhĩra. Thiĩ mũkawa ũrĩa wa goro gũkũ ũrĩhagwo mbia cigana, ũthiĩ ũkarĩhĩre mũndũ na ndũmũĩ, arare kũu na arĩe irio na arorwo, na rũciũ ũkiuga nĩ ngoka, kĩrĩa kĩngĩ agakorwo ahũthĩrĩte nĩ ngeka atĩa, nĩ ngarĩha. Nĩ meciria make, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gitũ, tushiriki pamoja, tuendeshe kazi yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Meciria makuga ti kũnyitia. Na tondũ Agĩkũyũ nĩ twamenyerire kuga, tarĩu ona ũrĩa mũina mũkoiga nĩ gũte-rĩ, mũno mũno ũkoragwo ũrĩ o mbia, nĩ gũte, hau hatirĩ gũtigia. Waigua gũtigia, ti gũtigia kĩ, nĩ mbia iria igũtigara ũkũhonokia. No atĩrĩrĩ, nĩ cigana tũngĩrekereria nĩ ũndũ wa kuga nĩ Ngai ũhete. God has given me freely, I give freely. Nĩ twaragia ũhoro wa 10%, but when it comes to going deeper, it's not even about 10%. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, niĩ na indo ciakwa tũrĩ au, tũrĩ a Mwathani, tũgatungate nacio, nĩ tondũ Mwathani we mwene niwe ũtuonetie njĩra ĩyo. Na njĩra ĩrĩkũ? My philosophy is Jesus Christ is the best Samaritan. Ũyũ warĩ good Samaritan, but Jesus is the best Samaritan. Nĩkĩ? Atigire ũnene wake kũu igũrũ, ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa kũririkana gũkua gwake nĩ ũndũ witũ. Nĩ gũtiga atigire riri wake. Twaigua in the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was with God in glory. Ndangĩabatarire gũtinda agĩũka, no nĩ atigire riri wake. In fact, tugaga he gave up his right to remain in heaven. Philippians chapter 2 nĩguo twĩraga atĩ ũcio ũigananĩte na Ngai ndonire kũigana na Ngai gwĩ kĩndũ gĩa kwĩnyitĩra. Oigire, I can give this up. Nĩ ũndũ wao thiĩ na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo, kĩrĩkanĩro kiugaga God gave him a name that is above every other name, that at the name of Jesus every knee shall bow and every tongue shall confess. Why? Because of giving up what was his for us to share. Hallelujah. Akiuga nĩ ngũtiga riri wa igũrũ thiĩ nĩgetha mũtumia ũcio, mũthuri ũcio, onao magĩe na taste of glory. Nĩkĩo ndĩramwĩta the best Samaritan. Nĩ amenyire ithuĩ twĩ ngombo cia mehia,
mundu ria wari muhure ni mikorari niwe nanie ti mundu ungi twaũrĩtwo nĩ mĩkora ya mehia. Jesu akiuga nĩngũthiĩ ndĩhe thiirĩ nĩgetha mohoro kuma mehia-inĩ, agĩtigana na riri akiuga I'm going to share my glory with them that they may be set free from the power of sin. Pigia Bwana Yesu makofi. The best Samaritan akiuga atĩrĩrĩ, matũrĩte cioho-inĩ cia irumi cia ndĩra, irumi cia ciari, irumi cia kĩ, anga kĩ mũtatwarĩte, anga irumi cia declaration cia ngoma, akiuga enough is enough, I will become a curse on their behalf, nĩgetha kĩrumi gĩothe ndĩkĩharaganie ndĩkĩagithie hinya. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Jesu akaringa koima kĩrumi-inĩ akaingĩra kĩrathimo. Hũrĩra Jesu rũhĩ. This is the best Samaritan that we have. Agĩtũruta gĩconoko-inĩ, twahũrĩtwo nĩ mĩkora ya gĩconoko na thoni. Rĩu agĩtũiyũria na riri from shame to glory. Nĩ tondũ Mwathani, he looked at our condition na akiuga I cannot bypass them. I cannot bypass them. I must attend to their plight. Na rĩu Mwathani nĩ atũhete nginya kĩĩrĩgĩrĩro kia muoyo wa gũtũra. Ona agĩtwĩraga thiĩi mũgeke ta mũsamaria ũcio mwega, we ambĩte gũtwĩka wega, agatũrĩhĩra thiirĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Na ithuĩ tũroiga tũtingĩhota kũrĩha thiirĩ, ona tũtingĩhota gũcokeria Ngai ngatho cia kũigana nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte, no tũke mbere ya kĩgongona gĩake na ngatho tũmwĩre nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte, tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩahotire gwĩka twĩrute thĩinĩ wa ũkombo ũrĩa twarĩ. Ndũraga na thiirĩ itahota kũrĩha, thiirĩ wa wendo wa mũtharaba. Ndũraga na thiirĩ itoĩ ngarĩha atĩa, thiirĩ wa ũtugi ũyũ mũnene wa Ngai. Thiirĩ nĩ mũrata werutĩire agĩkua, nĩgetha nduĩke mũgai wa muoyo. Ningĩ kĩrutĩra twaranage naniĩ, gĩtuĩkania mĩkuru hĩnduma ya gĩkuũ. Ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya, akĩhe mweke wa gũtũra muoyo. Ũhoti wakwa wa kwagana akĩeheria, akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai. Nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we, akĩndĩrĩra honoke. Nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we, akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu. Nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we, akĩndĩrĩra ndũre muoyo. Hallelujah. Amen. We can never repay. Tutingĩhota kũrĩha tondũ thiirĩ nĩ mũnene ma. Mawĩko ma Ngai mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ. Thiirĩ witũ tũtangĩahotire kũrĩha. The best Samaritan agĩũka akĩrĩha nĩgetha ithuĩ we may be set free. Nĩtũrũgame. Kĩũmbe kĩa goro kĩa mũmwe kĩa Ngai wa muoyo, gĩtingĩagũrĩkire thendi 30 ona mangĩrutanĩire kũmwagĩra bata. Thogora wake ũngĩarĩ o mũnene,
nĩ muoyo ũyũ wakwa wathogoranirwo kĩiguithanĩrio thendi 30 nawe ũkiuga nĩ ũgũka ũndĩre thirĩ wa meria makwa na muoyo waku mwene thendi 30 warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa tũire mehia-inĩ thendi 30 nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame ndakeneire kĩnyararo kĩrĩa kĩonanirio kĩũmbe kĩa Ngai kũiga na nĩona mbia nawe ũkĩenda kũndera mweke wa gũtũra ũkĩndĩra thirĩ na muoyo waku mwene na warĩa warekirie manginyĩrio ũhoro nĩ manyaririrwo na ingĩ nĩ moragirwo no arĩa mahonokire matiaganire nginya mamenyithie atĩ nĩ wangwĩrĩire thendi 30 warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa tũire mehia-inĩ thendi 30 nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame ti-itherũ gũtioteka ngire na ũhoro ũyũ wa wendo ũyũ mũingĩ ũtangĩmenyeka nĩ ngwenda andũ ehia mamenye atĩ nĩ mendetwo na thirĩ wa mehia mao nĩ mũrĩhe rĩrĩa ũkuona maithori makwa ti niĩ ndĩrarĩra nĩ roho rarĩra arĩ thĩinĩ wakwa ndĩrĩrĩra mũndũ mwĩhia nĩgetha erire arekerwo mehia akagaya muoyo thendi 30 warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa tũire mehia-inĩ thendi 30 nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame thendi 30 warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa tũire mehia-inĩ thendi 30 nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame twagũcokeria ngatho Mwathani we wĩ mũsamaria mwega Mwathani nĩ wonire atĩ tũtingĩhota kwĩruta mehia-inĩ no kiuga nĩ ũkwĩruta ũkĩhotha ũgĩtiga ũnene waku kũu igũrũ nĩ ũndũ wa wendo ũtindĩkĩtwo nĩ tha na wendo ũgĩũka ũrĩhe thogora rĩrĩa twerekeire kũririkana Mwathani
igongona rĩa goro tũtangĩhota kũrĩha. No Mwathani no tũkire harĩ we, tũturie ndu tũkũgoce, tũcokie ngatho, tuge Mwathani tũtingĩhota gũkũrĩha, no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio Ngai, tũthathaie rĩtwa rĩa Jehova. Mawĩko maku nĩ manene Mwathani, wendo waku nĩ mũnene Mwathani, ũrĩhĩte thogora ũcio Mũsamaria arĩhire wa kũgũra oil and wine and paying for everything. Tũtirĩ na thirĩ, tũtirĩ na thirĩ na mĩrimũ, tũtirĩ na thirĩ na irumi, tũtirĩ na thirĩ Jehova Ngai na mehia, tũtirĩ na thirĩ na ngoma, tũtirĩ na thirĩ na gĩkuũ, tũtirĩ na thirĩ Mũthamaki Ngai. You have paid it to the last coin. Mwathani, Father, we thank you. Father, we honor your name. Tũteithie Ngai ũka kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩitũrũra Jehova wendo witũ na ngatho citũ, twaririkana thogora mũnene ũtũrĩhĩire. Mwathani nĩ wega, tũteithie Ngai gũtuĩka andũ maihũirwo nĩ ngatho, nĩgetha ona indo citũ tũkĩruta tũrute nĩ ũndũ wa ngatho, nĩ ũndũ wa gĩkeno, tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kwahoteka wĩ hau na hihi ndũrĩ waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Jesu, gũtigatuĩke wĩra ũyũ Jesu arutire nĩ wa tũhũ ũtangĩwĩtĩkĩra. Nĩ kũrĩ neo twĩtaga great exchange, mũndũ agarũragwo akauma kuma kũrĩ mũndũ mwĩhia agatuo mũthingu, mũndũ akohorwo kuma kĩrumi-inĩ agatonyio thĩinĩ wa kĩrathimo, kuma gĩkuũ agatonyio thĩinĩ wa muoyo, akaninĩrwo gĩconoko akahumbwo nguo ya riri, kaheo kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũtagathira handũ ha gũthiĩ icua-inĩ rĩa mwaki. No mũthĩ nĩ ũroiga mũtungatĩri hoya hamwe nani, nĩ ngwenda wĩra wa Calvary ũrute wĩra thĩinĩ wakwa, no woe guoko gwaku gĩkorwo nĩ ũroiga pray with me, I need to give my life to the Lord. We how you've never given your life to Jesus and you're saying Mwathani nĩ ngwenda tonye thĩinĩ wakwa. Thank you, God bless you. Imekuwa furaha yangu kuwa pamoja nanyi. God bless you. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Hapo hakuna kuongeza na hakuna kutoa. Si tu appreciate Mungu. Tu appreciate mchungaji wetu. Amen. Tumebarikiwa. Hii ndari ya kuheana iheo citũ. Tukwambia na arĩa mena tithe moke na nigetha mũtungatĩri ahoe na ithuĩ tithe, alafu tuende kwa offering. Tithe tukuja. Ituhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, nĩ marathimĩte no kamamenyerera, ũkarathima wĩra wa moko mao, arĩa marĩmaga kana kũrĩithia kana biashara kana kwandĩkwo, ũndũ guothe Ngai nĩwe ũhingũraga mĩrango, na thutha wa kũmakinyĩria Mwathani ũmahete mũrigo wa gũtigithũkania na indo iria ingĩ marathimĩte nacio, makoiga kĩgongona gĩaku Mwathani gĩtikae gũikara ũtheri,
na mwathani amwe makareheire icunjĩ cia 10 marorere icio ingĩ cia 90% getha ũmatheremerie na ũmanyitĩre memenyi na mwathani ũmarathime na mathiĩ na mbere gũtherema na njĩra ciothe. Ona Ngai kuma mũtwe nginya nyarĩrĩ ũkamagitagĩra kumana na memenyi cia mĩrimũ. Mũthamaki Ngai ona ningĩ twahoya ũtongie ngwatanĩro ciao na endwa ao. Mũthamaki mũtũra muoyo kũrĩ mokĩte na indo cia ngatho, otoguo twoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrĩha tondũ Ngai ũtwĩraga you own cattle on 1,000 hills. Ona magongona twĩtagia nĩgetha woe ng'ombe citũ, tondũ ũngĩbatara ng'ombe ndũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkũrehera, no nĩ wendaga tũgwatanĩre na njĩra ĩyo ya kuga atĩ nowe wiki ũngĩhota gũtũhe gĩkeno kĩa iria twĩ nacio. Mwathani, na ningĩ tuokarĩre igongona rĩa ngatho mbere yaku, amũkĩra igongona kuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ. Mwathani, ona wĩrutĩri ũrĩa ũngĩ wothe ona wa indo cia ndũire cia mĩhothi, Thamaki twaria kĩrathimo gĩaku nacio ici Ngai twakũhoya ũgĩ na ono wĩnyihia wa gũcihũthĩra tũgĩgũtungata nĩgetha ikũgocithie na ithuĩ twĩgaĩre kĩrathimo. Twaciamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Elder Kamau. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Deacons tafadhali tokena ihenya. Thegio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thegio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thegio Ngai, thegio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thegio Ngai, thegio ndireke ndona kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩ ngegetio nĩ wendo waku. Nĩguo ngwambararie, ũnenehie Mwathi ũrotũgĩra. Thegio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thegio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ ũcio ũroikaragia ngoro cianyu, ũikaragie gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũikarage mũmenyete Ngai Ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, ona mũmwendete hamwe na mũrũ wake wa mũmwe mũhonokia witũ Jesu Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ na kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ na arĩa mwendete mũno megũkuĩ na kũraya riumagarĩro-inĩ rĩanyu na yundũkĩro rĩanyu kumagia rĩu ningĩ tene ona tene. Amen.
Nitwakinya mwisho wa githomo kia umuthi na nitwacokeria ngatho Ngai ni undu wa maundu mothe. Ni ngutongoragia njitagwo Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tutarudi kwa vestry. Praise team. Amen. Reke iturugame ithuothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maitho marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikaraga na kamwe. We mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria we